wahũra nĩ thengiũ mũno. Kuma hwaĩ mathaa ma thaa 3 thaa 4 nĩguo tũronire mwaki wambia gwakana gatagatĩ wa Odire Swamp, na mwaki ũcio ũratamba na ihenya mũno, na twageria kũũhoria tũrona ndũnahora. Rĩu ũrĩa tũreka na ũrĩa andũ a fire maraire magĩka a Kiambu County nĩ kũgeria kũrora nĩ risks irĩkũ ciho cia mwaki gũtamba ũingĩre nyũmba cia andũ. Andũ makoretwo mena guoya, no mwaki ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩakana o mwaka, no mwaka ũyũ nĩ ũrokire wĩ mũnene mũno. Tuge nĩ tũrenda kũmenya nĩ amakagia mwaki, tondũ waria na andũ ũraigua angĩ makiuga nĩ andũ a nyeki, angĩ makiuga nĩ andũ malicious. O ũrĩa wakagia nĩ tũratuĩria tũmenye nũ. Tũrahoya rĩrĩ, kaũntĩ government ya Kiambu ĩtũme ngari nyingĩ, tondũ mwaki ũyũ nĩ mũnene mũno, mwaki ndũkae gũkinya mĩciĩ-inĩ itũ. Tukahoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie, na no twende mũno na mwaki ũcio ndũgathiathie o ũguo, thiĩ na mbere na kũhorio nĩguo tukione hau hangĩ nĩ atĩa. Muhimu sana tungeweza kujua chanzo cha moto huu na nini huwa inasababisha kila mwaka huu moto kuwepo. Tunaogopa pia kuna mimea, ukiangalia kando kuna mimea michanga ndio sasa imeanza kuinuka. So huu moto ukizidi, hii mimea itaweza kuharibiwa.